Kuringana na ndumiriri ĩrĩa ĩtũmirwo kwĩ nyũmba cia mohoro nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arimũ Wilson Sosion yugĩte atĩ wa mbere tũrĩ ta kĩama kĩa KNUT nĩ tũraregana na guthamio kwa arugamiriri mathukuru 557. Wa kerĩ kĩama kĩa KNUT nĩ kĩroria arutani othe mathamĩtio kuregana na ikinya rĩrĩ. Wa gatatũ kĩama kĩa KNUT nĩ kĩraregana na gũthũrimwo kwa o mũhaka kwa arutani, na wa kana arutani arĩa mongereire gĩthomo kĩao makorwo makĩambatĩrio ngathĩ. O ihinda-inĩ oro rĩu mũmbunge wa Kimilili Didmas Wekesa marĩ hamwe na atongoria angĩ kuuma gĩcigo gĩkĩ nĩ mehĩtĩte na kuga matigwĩtĩkĩra arutani angĩ gũtũmwo icigo-inĩ iria marũgamĩrĩire na kwĩhĩta nĩ meharĩrĩirie gũthiĩ igoti-inĩ kuregana na mendekithia mau. Timu na wa principals zinaenda kuleta issues sana. Tunataka tujadili swala la kutransfer walimu. Hatutakubali mwalimu yoyote kukuja hapa bila stakeholders consultation. He cannot now purport to be bringing teachers who are going to take credit on where they have not participated. That one I want to tell them for free. That is not going to happen. Maya mokite thutha wa Minister wa Githomo Fred Matiang'i marĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani Nancy Macharia kuruta ndũmĩrĩri makiuga arutani arĩa maikarĩte thukuru-inĩ ũmwe kwa makĩria ma mĩaka 9 nĩ megũthamio rĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo. A process of reorganizing the headship of some schools in the country through staff deployments. I don't know for those heads who are with us here whether they have received our letters, and if they haven't, maybe the letters are waiting back in their stations. This affects head teachers in both primary schools and principals in secondary schools who have stayed at one station for more than. Maya magithiaga na mbere aikari a mũciĩ wa Nairobi nĩ maronekana no mathiĩte na mbere gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ kuona nduka nyingĩ tinahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ na angĩ mekuonekaga magicokereria kuma icagi-inĩ. Mũingĩ wa bũrũri ũrĩ na mwĩhoko na matanya atĩ tũgĩkinyiria mwaka wa 2018 mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo nĩ megũkorwo makĩgacĩrithia gĩthomo na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.